Kĩrĩa gĩtũmaga mathirĩ maremwo nĩ kũrĩhĩka nĩ atĩ mathirĩ maya mena interest ya igũrũ mũno. Mathirĩ maya nĩ tũtiraiguĩrwo tha, na no nyende kuga ona thirikari yo yenyewe nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũka na mikakati ĩrĩa ĩngĩthondeka andũ matige gũkorwo mena mathirĩ mena goro mũno in terms of interest, na nĩho macũngĩrĩirie gũtahwo kwa andũ. Andũ nĩ matahĩtwo mũno, na ũngĩrora nginya bengi thaa ici matirenda gũtaha. Ta rĩu ona bengi nyingĩ itirenda maũndũ ma mĩgũnda, tondũ mũndũ aroerwo mũgũnda wake ũgachanjwo, mũgũnda ũcio ũkaremeka, thirĩ ũkarema kũrĩhĩka, bengi ĩkoya mũgũnda ũcio. Rĩu mabengi maihũrĩtie mĩgũnda, matirĩ na andũ a kwenderia. Ngari cioetwo cihũrĩte yandi, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha thirĩ thaa ici, tondũ mathirĩ mena interest nene. Shylocks nĩ cingĩhĩte thaa ici. Shylocks irarĩhia thirĩ wao na 30%. Bengi ĩrĩa ĩna raithi mũno, ũrakora bengi ĩyo ĩrarĩhia na 22%. Ta njĩra, thirĩ wa 22% nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩruta na mweri ũmwe ĩkũhe 22%? Shylock ĩkũrĩhagia 30% na per month. Nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo ũngĩruta ĩkũhe 30% per month? Tondũ bengi kana Shylocks rĩ, magĩkombanĩra ti akĩgu, mokaga gũkombera mũndũ wĩhotete. Gũtirĩ mũndũ ũkombaga thirĩ ũtehotete. Andũ marahũthĩra mbeca na guoya. Ara mũndũ kanyamũ karĩa kwenyitĩire matienda kũ invest, tondũ gũtiramenya kũringana, gũtiramenya gũgũikara kũringana na gwathiĩ na hau kabere. Mostly kwĩna political temperatures, kana nĩ harĩa tũrorete gĩthurano, kwĩna kĩũndũ kĩho kana wakĩa kĩngĩrehe tribal clashes tũrĩa kwarĩ 2007. Me am a victim of 2007, and mũndũ wagereire hau, andũ marĩ na indo ciao na igĩthira, nĩ maramenya ũrĩa kũhana. Rĩu andũ marahũthĩra indo na mũbango. Okay, on the other side, thirikari nĩ yũragĩte ngoro mũno wa Kenya. Ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya Kibaki aingĩra wathani-inĩ, nginya aingĩra wathani-inĩ kĩbindi gĩa kerĩ, before hĩndĩ ya ndora yokĩte gũka 59, hĩndĩ ya Grand Regency ĩkĩendio, no mũririkane hĩndĩ ya Amos Kimunya, dollar was 59. Wonaga andũ a bengi gũkũ na tũbaĩrũ magĩthaitha andũ moe rũni, morora akaunti yaku ũguo magoka. Ũmũthĩ ũyũ, ona ũngĩkorwo nĩ ũra perform wega nginya banki, ũgĩthiĩ ku apply loan bengi, ndũngĩtuĩka ũkĩ approve, kwĩna stages nyingĩ mũno. Tondũ rĩu tũrona mbeca no kũho no kuoywo ciroywo thĩinĩ wa bũrũri, cirora in billions of money, na rĩu mwisho mwisho tũgacoka tũkona rĩu no andũ metirwo, magetwo ngurubu, magetwo akũrinũ, magathiĩ makaheo mirioni 100, magetwo kabira fulani, magathiĩ makaheo mirioni 100, na mwisho mwisho rĩ, gũtirĩ na ũteithio. Waciĩrĩria atĩ nĩ empowering, empowerment, makĩ empower youth, nĩ magoka makamahe ngiri 22, na hĩndĩ ĩyo itirĩ na nginya mũbuatilio wa ũrĩa cigacoka icoke bengi nĩgetha ihane icoke ikombwo rĩngĩ. Koguo mbeca nĩ kũrĩra irorĩra gũkũ thĩ, ningĩ andũ makĩrega kũrĩhwo mathirĩ mao. Ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku biũ biũ, nĩ gũkorwo kĩndũ kĩa mbere ngwaria ũhoro wa biacara inya niĩ iria ndĩ thĩinĩ. Ya mbere nĩ mũkawa, mbucĩrĩ, kĩnyũthi na kawoci. Twambe twarĩrĩrie ũhoro wa maĩ. Maĩ, ta rĩu maĩ, ithuĩ nĩ tuongereirwo maĩ, ũgakora maĩ ũrarĩhaga 2000, 2000, 1500, rĩu ũrarĩha ngiri kuma 7, 8000. Haya, tũcoke tũthiĩ hau harĩa hau hangĩ hegiĩ ũhoro wa license. License ikongererwo, rĩu ũgakora kĩrĩa ũrona biacara-inĩ yaku mũragayana mũragayana na thirikari. Wakorwo rĩu nĩ nginya kũrĩha mũruti wa wĩra ũrĩa wĩnake, ũrathiĩ ũkahana ta ũkũremwo. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marathiĩ mahingĩte mawĩra, nĩ gũkorwo atĩ o kĩrĩa ũretha mwena ũrĩa ũgĩciria nĩ ũrathiĩ gũtwara mwena wa bengi, ũgakora kĩrathiĩ mwena wa mwena ũyũ ũngĩ wa kũrĩha aruti a wĩra, kũrĩha nyũmba ciene, ona rĩngĩ kũrĩa ũraikara nawe no gwa ũkĩrĩha arĩa marĩhaga na thukuru. Na rĩu ningĩ mathĩna marĩa ũrona thirikari ĩno ĩngĩ nene nayo ĩtũreheire, na rĩu mũno mũno nĩ thirikari ya kaunti. Nayo thirikari ya kaunti gũtuongerera maũndũ ma indo, gũtuongerera maĩ, gũtuongerera license, wakorwo nĩ ta maũndũ megiĩ nginya ngari parking, stickers, mongerere nginya stickers, maũndũ ta macio.